Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka finally Triza nĩonekana ta akorwo akĩ address ndeto ici ciĩgiĩ we gũkorwo akĩhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ. Nĩ ndeto atakoretwo akĩaria. Triza akorwo akĩaria thutha wa gũgĩkorwo agĩcogothwo mũno nĩ arũmĩrĩri ake gũkũ nenda-inĩ, makĩenda kũmenya ũrĩa arakĩigua the fact that mũthuri wake ena atimia erĩ rĩu. Triza akorwo akĩ address ndeto ici thutha wake gũgĩkorwo akĩandĩkĩrwo mũno ndũmĩrĩri nĩ followers ake, makĩenda kũmenya kana hihi mwena wake she has moved on na ũrĩa arakĩigua atĩ Carol Kim nĩ mũiru wake. Triza gũkoretwo akĩũrio nĩ fans ake if at all she has moved on. Nĩ akorwo akĩrespond to a few questions kuma kũrĩ fans ake, na one particular fan akorwo akĩmũcogotha akĩmwĩra rĩu nĩ agĩthakarire mũno, na koguo akorwo akĩmũa na akĩmwĩra ndagathiĩ makĩria ya hau, kuona rĩu nĩ agũgĩkorwo akĩgucĩrĩria atumia ao maume kĩhiko. Caleb Douglas Douglas akwandĩkĩire Triza akĩmwĩra, "My friend Triza, si utafanya mabibi zetu watamani kuachwa, aki unafiririda kufiririda." Triza akorwo agĩcokia akiuga na ndũgate ũcio waku woe gĩcokio, na akorwo akĩrĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩ kama huelewi toka hapa, kaba kũhikĩrĩrio kairĩtu gũkĩra gĩcokio. Nĩ waigua we mĩario ĩrĩa Triza agĩtiga andũ mathamĩtie tũnua nĩ ũcamba wa kwaria ndeto ici aingĩ matareciragia, na wakorwo agĩciaria. Ndigũcitenderithia makĩria hau. Make sure nĩ wa turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ.